Kameme kayo kamoige kayo kamoige tugethathaũra magathĩti thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri ithatũ mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard Cocaine Highway ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũhoro wa kĩharo kĩa ndege kĩharo gĩatĩkĩte kĩharo kĩarĩ kĩrũgamo kĩega kĩharo kĩbatiĩ gũkorwo kĩna kĩrũgamo gĩa kĩmabũrũri kĩharo kĩa JKIA ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA rĩu nĩ kĩhanĩte tarĩ gĩcukĩro kana hihi kĩingĩrĩro kĩnene kĩa Ndawa nĩkĩo ngathĩti-inĩ ũroiga ũhoro wa Cocaine Highway ngathĩti-inĩ ũroiga ũguo nĩkĩ nĩngũka nĩgetha gũtarĩrie he mũngeretha ũranyitĩtwo na aranyitĩirwo kũrĩa Ngeretha no na agĩũka kũnyitĩrwo kũrĩa kwao Ngeretha ũyũ nĩ mũndũ ũragerete kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA ena ndawa cia mamirioni ma mbeca cia cocaine na gũkoneka gũkũ no ta gũka ũguo athiĩte ũguo nĩ ta gũcũacũa ũguo pole pole na gĩkĩ nĩ kĩharo international maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 inside bungled hiring of 10,000 police officers ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ngucanio iria ikoretwo thĩinĩ wa honge cia borithi rũhonge rwa NPSC ũndũ ũmwe na rũhonge rũrũ rwa borithi rũnene rwa borithi nĩ ikoretwo na ngucanio bana nĩ ikoretwo ĩho nene mũno maũndũ maya kũratuĩka atĩ nĩmo mahotometie mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya woyani wa kurutu cia borithi maya nĩ maũndũ maracokire gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩracoka rĩroiga ũhoro wa woyani wa borithi ngiri 10 maũndũ macio nĩ mamba kũigwo mũhohi ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ kwamba gũkĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ ũrĩa warĩ MP wa kũrĩa gwetagwo Kilome tagwo Haron Mwao igoti rĩkarũgamia maũndũ macio mothe ngathĩti ya People Daily inside Kenya's broken parliament ngathĩti ĩno ĩroiga bunge nĩ kũndũ iramĩta nĩ broken bunge teyũĩ twĩna bunge bani bunge teyũĩ bunge ĩrigĩtwo bunge yakuĩirwo hakiri ciothe nĩ thirikari ĩragwo ĩkayũ mageka ona matiambaga gwĩciria kana kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega na mũingĩ makaga maũndũ ma gũkenia tu thirikari aya maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩka no ũrĩa thirikari nene ĩgũkorwo ĩkĩenda maũndũ mekĩke ona mangĩrwo mongerere magoti gũtirĩ mũndũ haha ũngĩũka kuga ĩhĩ nĩ twambe twĩcirie ũhoro wa mũikari wa bũrũri wa Kenya ũrĩa mamatwarire bunge ona we wamatwarire bunge agĩkorwo kaũndũ tarenda gakorwo gakĩhĩtũkio aya no mekũhĩtũkia bata nĩ thirikari ĩkene ĩno nĩ bunge ĩtarĩ na mũrũgamo na bunge yacokire kwendia mũgambo wayo nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga nĩ bunge broken macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ tũkwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard kĩharo kĩnene na nĩ tuga nĩ kĩrĩa kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩharo kĩa JKIA gĩkĩ nĩ kĩharo kũratuĩka kĩendaga kuonanio ona hĩndĩ ĩrĩa kĩrekwo marketing nĩ kĩharo kĩendagwo kuonanio tarĩ kĩharo gĩa kĩrĩu kĩharo kĩhetwo ũgitĩri nginyagia ũgitĩri wa kĩmabũrũri no thuthuria rĩu nĩ ũrĩkĩtie kuonania kĩũndũ gĩa kĩeha mũno atĩ JKIA nĩ gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa mandawa ma kũrebia oro rĩu he mũndũ ũroimĩte Ngeretha aracoka arahĩtũka ikĩro ciothe cia ũrori kĩharo-inĩ kĩa JKIA na ngathĩti ĩno ũrauga maũndũ maya ma kĩeha nĩ kũroneka atĩ mũndũ ũyũ arateithagio nĩ borithi na agateithio nĩ nake na aracoka kũhĩtũka iharo ici maũndũ mothe ma ikĩro cia ũgitĩri kĩharo-inĩ gĩkĩ ena cocaine ya mamirioni ma mbeca mũndũ ũyũ aracokire kũnyitĩrwo kũrĩa London gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia atĩ JKIA nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ gĩkĩrĩro kĩnene mũno kĩa ndawa cia kũrebia reke ngũhe ndeto ĩno wega ũtukũ wa mweri 13 mweri-inĩ wa gatano kũrĩa JKIA warĩ o ũtukũ wa kawaida maũndũ marĩa monekaga magĩthiĩ na mbere nĩ maũndũ marĩa meragwo ma kawaida marĩa mangĩoneka me ma kawaida kĩharo-inĩ kĩa ndege famĩlĩ ikĩkumbatanĩra nĩgetha ciuganĩre ũhoro ngari kuoneka ikĩingĩra kĩharo-inĩ andũ mena mĩhang'o meingĩ maũndũ maya nĩ marĩa makoragwo me ma kawaida kĩharo-inĩ kĩa ndege no kamera ya security he ũndũ yonete hihi ũndũ ũtacokire kuoneka na ritho rĩa kawaida kana tuge hihi ĩkĩona ũndũ ũrĩa maitho marangĩria kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege o matendaga kuona na mũndũ ũrĩa wonekanĩte akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ mũngeretha wĩtagwo Damata dos Santos no wa mĩaka 28 mũndũ ũyũ nĩ onekanire arĩ na briefcase ĩrĩa yaiyũrĩte ndawa cia kũrebia cia mamirioni ma mbeca na ũndũ wa kũmakania nĩ ũyũ atĩ mũndũ ũyũ aingĩrĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege na ndawa agacoka agakĩra ikĩro ciothe cia ũgitĩri ona agacoka akaingĩra ndege ya British Airways ĩrĩa yathiaga nginya kũrĩa Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha no mũndũ ũyũ akinya Ngeretha athire anyitĩtwo nĩ borithi a Metropolitan kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha ũyũ nĩ ũndũ ũcambithĩtie Kenya na ũndũ wa gĩthĩtie kĩharo kĩa JKIA gĩtĩo kĩrĩa kĩharo gĩkĩ gĩtũire kĩhetwo atĩ mũndũ nĩ egũka na ndawa cia kũrebia acikuĩte wega aciĩkĩrĩte mũhuko-inĩ acoke aingĩre kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri atarĩ na wasiwasi kĩharo kĩrĩa kĩnene biũ na kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na to Kenya gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa kĩ mĩhang'o mĩingĩ mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro ũthuthuria wa ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo nĩ ũhotete kuona footage yothe ya kamera footage yothe ĩrĩa yarĩ yonanagia mũndũ ũyũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩramĩonete
na ngathĩti ĩno ĩrauga yarora maũndũ maya nĩ ĩrona ũrĩa mũndũ ũyũ ahotete gũkĩrania kũrĩa JKIA na thuthuria a maũndũ maya arĩa moĩ maũndũ maya nĩ marorete footage ĩyo na makoiga atĩ maũndũ marĩa macokire gwĩkĩka kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩ maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ndawa na indo ingĩ itetĩkĩrĩtio iria andũ ihĩtũke he ũndũ andũ makoragwo mageka na maũndũ magekwo na njĩra ĩrĩa ĩronekana maũndũ magĩkĩka hĩndĩ ĩno ndawa ciakĩragio nĩ mũndũ ũyũ wa kuma kũrĩa Ngeretha. Ũũ nĩguo gwathiĩte. Mundu uyu aroneka akiumira tamino imwe ya kiharo-ini kia JKIA thaa ithatũ na ndagĩka 29 mathaa ma ũtukũ. Uyu nĩ mũndũ kũratuĩka ũtangĩhitha mũno nĩ tondũ nĩ mũndũ wĩna macuĩrĩ marĩa metagwo ma mĩndĩga marĩa maroneka macunjũrĩte rungu rwa ngũbia yake ya mĩondwe. Ekĩrĩte nguo njirũ ciothe na suitcase ĩrĩa aroneka agucĩtie na guoko kũmwe ĩrĩa yakũguciogereirie thĩ. Guoko gũkũ kũngĩ akoneka anyitĩte laptop no kĩande-inĩ kĩmwe. Nĩ aroneka acurĩtie mũhuko ena bagi njirũ acurĩtie kĩande-inĩ kĩmwe. Mwena-inĩ wake kũratuĩka nĩ haroneka hena mũndũrũme ũngĩ wĩna kĩhara. Mũndũrũme ũyũ ndaramuma ikinya. Ũyũ mũndũrũme wĩna kĩhara nĩ aroneka ahoreire tu, ndaroneka ena wasiwasi. Na ũyũ nĩ aroneka agĩthiĩ nake ikĩro ciothe o nginyagia mũngeretha ũyũ akoneka agĩkinya kaunti ĩrĩa ĩtagwo ya check-in. Mũndũ ũyũ kũratuĩka atĩ ũyũ mũngeretha ena passport ya Ngeretha no aciarĩirwo bũrũri wa Brazil. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ maũndũ mothe nĩ maroneka magĩkwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ akinyire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nginyagia hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire ndege ĩno ya British Airways. Maũndũ mothe kũratuĩka maroneka magĩkĩka na njĩra ĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ textbook case. Nĩ ũhoro ũĩkaine wega atĩ maũndũ maya nĩmo mekagwo hĩndĩ ĩrĩa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ matabataraine kana matagĩrĩire marahĩtũkio airport cia gĩkĩro ta gĩkĩ kĩa JKIA. Mũndũ ũyũ mũthia nĩ acokaga akaingĩra flight BA 064 ya gũthiĩ kũrĩa Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa London. Na ndeto ĩrĩa ngathĩti ĩno ĩhotete kũhithũrania nĩ ĩronania atĩ Dos Santos okĩte Kenya mweri 3 mweri-inĩ wa gatano na agĩũka Kenya na akĩokĩte na ndege ya KQ. Hĩndĩ ĩyo agĩũka gwatuĩkaga atĩ oka mũtari, gwatuĩkaga atĩ oka icera rĩa kwĩrorera na gũkenera bũrũri wa Kenya. No mũgarũ na ndeto iria cionekanire kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩkĩ kĩa JKIA, ndeto cia kũgondera na ũthiriti iria ironekaga nĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũndũ ũyũ akinya Heathrow akorire borithi marĩ maitho na borithi matarĩ na itherũ na maũndũ maya. Borithi mamũthũrimire na hau kũratuĩka ona ndathire haraya aya matiarire marĩgu mathire mamũnyitĩte. JKIA yagũire gĩkĩro atĩa ĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩa ndawa? Nĩrĩ JKIA yacokire gũtuĩka atĩ gũkũ nĩkuo ndawa cia kũrebia iria njũru mũno irĩcoka gũtuĩka atĩ nĩkuo irahĩtũkĩrio nĩkuo iragererio. JKIA ririkane nĩkĩo kĩharo gĩa kana Africa guoka nĩ ũingĩ wa mĩhang'o na ũingĩ wa athii arĩa makoragwo makĩgerera nĩ ya kana fourth thĩinĩ wa Africa. JKIA nĩ kĩharo gĩkĩrũgamo gĩa kĩmabũrũri international na andũ mamirioni oro mwaka nĩ mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoragwo kĩna ũtungata wa direct flights kuma gũkũ Nairobi nginya kũrĩa London, New York, Amsterdam, Dubai o ũndũ na Guangzhou kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoragwo na ũrangĩri ũrĩa wĩtagwo wa 24/7 mathaa mothe. Kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩgitĩrĩtwo. Gũkũ nĩ gũkoragwo kwĩna borithi ya kawaida gwakorwo na borithi a rũhonge rwa rwĩtagwo na rwa anti-narcotics nĩ agũcarania na kũhũrana na ndawa cia kũrebia na nginyagia gũkũ JKIA nginya kwĩ igoti atĩ maũndũ marĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ marenda kũhanyũkio igoti-inĩ. Gũkũ kwĩna igoti atĩ maũndũ macio no macoke gũtuĩka nĩ megũtwarwo igoti-inĩ oro na ihenya. Na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamali aroiga cartel cia wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ cikaraga thĩ igathura airport harĩa megũkorwo makĩgeria ndawa cia kũrebia na magĩka ũguo makoragwo mekĩte homework kana magakorwo mekĩte ũthuthuria wao wega na makamenya kũrĩa kwĩna ũmocu na kũrĩa kwĩna ũtingiaru na kũrĩa mangĩona andũ arĩa megwĩkorwo marĩ athiriti. Koguo no mũhaka cartel ta ici nĩ ciathuthurĩtie na ikona wega atĩ gũkũ Nairobi na kĩharo-inĩ kĩa JKIA gĩkĩ nĩ kĩharo kĩngĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩcukĩro kĩa ndawa. Koguo gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kaũndũ oro ũguo, gaka nĩ kaũndũ gekĩirwo research nĩ cartel iria ciendagia ndawa cia kũrebia. Kamera ya CCTV ĩrĩa yonanĩtie Dos Santos nĩ yonanagia atĩ mbere nĩ arĩ na wasiwasi, akĩoneka akĩingĩra nĩ arĩ na wasiwasi, nĩ ehũgũrangaga na agacoka akoneka agĩcenjanagia nguo, mĩhuko ĩno anyitĩte nĩ acenjanagia na moko. Na mũndũ ũyũ marĩ nake ngathĩti ĩno ũyũ wamumaga thutha ũyũ ndoiga wĩna kĩhara nĩ gũcokete gũkoneka atĩ nĩ mũborithi ũrutaga wĩra na ũtungataga kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege no nĩ harĩa atarĩ na uniform. Ũyũ mũborithi nĩ aroneka akĩhũra thimũ hĩndĩ ciothe hakuhĩ na mũndũ ũyũ ũretwo Dos Santos. No ũyũ kũratuĩka niwe wendaga gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire matekũhĩngĩcana. Koguo mũndũ ũyũ wĩna kĩhara gwacoka gũtuĩka nĩ mũborithi niwe wendaga kũrũmĩrĩra maũndũ mothe nĩgetha maũndũ mothe matikahĩngĩcane. Mũndũ ũyũ ũretwo Santos
hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie scanner nĩ kĩmacini kĩrĩa mũndũ ageragerio gatagatĩ-inĩ nĩgetha gĩgũthũrima gĩkĩ nĩ kĩmacini gĩthũrimaga mũndũ nginya mara na wĩna kĩndũ gĩtagĩrĩire kĩmacini gĩkĩ no nginya gĩgĩkorwo nĩ gĩkũmenya no kũratuĩka atĩ mũndũ ũyũ wĩna kĩhara ũyũ ndoiga no akorwo arĩ mũborithi nĩ aroneka wega akĩaria na mũborithi ũrĩa wĩna uniform na haha gũkoneka wega Santos mũhuko ũyũ wake ũracoka gũtuĩka nĩguo warĩ na ndawa cia kũrebia ũkeherio nĩgetha ndũkagererio thĩinĩ wa scanner teno ndagweta Dos Santos ũyũ ti rĩa mbere okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ okĩte Kenya kũrĩ September 2 mwaka mũthiru o rĩngĩ okĩte na ndege ya KQ na okaga gaikara thikũ 4 thikũ 5 agacoka kũrĩa kwa Ngeretha athianga ningĩ agacoka ũguo haha hena ũhoteku Ndawa nĩ endetie biũ agereirie kĩharo kĩa JKIA ngathĩti ĩno ĩroiga kĩharo gitũ kĩharo kĩa ndege kĩharo gĩa kĩmabũrũri kĩharo gĩa gũtĩĩka kĩharo kĩrĩa kĩnene biũ Africano ya irathĩro rĩu nĩ gĩtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa maũndũ maya ma ndawa cia kũrebia ihinda-inĩ rĩu wanaharakati ĩrĩa kuma bũrũri-inĩ wa Kenya etagwo Bob Njagi ũmwe ũcio ngeretwo nĩ Korazoyo aya nĩ manyitĩirwo bũrũri wa Uganda na ndeto ĩno ya kũnyitwo kondi ndĩramenyekana wega aya nĩ kũratuĩka atĩ marathiĩte Uganda na marathiĩte mũcemanio wa campaign ya Bobi Wine ũyũ Bobi Wine arahũranĩra o president kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ aya maratharĩkĩirwo kana marahithũkĩirwo kĩenderio-inĩ kĩa maguta petrol station kĩenderio-inĩ kĩa maguta kũndũ gwĩtagwo Kireka irathĩro rĩa bũrũri ũyũ wa Uganda kũrĩa irathĩro rĩa Kampala haha nĩo mararũgamĩte kũratuĩka mararũgamĩte petrol station ini nigetha makorwo makirora ngari yao wegega haha kũratuĩka hĩndĩ ĩno mararũgamĩte nĩrĩo harokire van ĩno oneta rũgamĩte arũme ana mararũganja na maracoka kũmanyita kuma manyitwo andũ aya matiũĩkaine wega kũrĩa marĩ na thimũ ciao kũratuĩka ona ciarũmĩrĩrwo itironeka thimũ ciao nĩ irĩkĩtie kũhorio maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo mehĩrĩirie mũno bũrũri-inĩ wa Uganda o torĩa gũkoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri-inĩ wa Tanzania gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna guoya mũnene atĩ maũndũ maya ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũingĩha gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro Bobi Wine nĩ arandĩkĩte nenda-inĩ cia X na koiga atĩ andũ aya maranyitĩtwo kĩrĩa aretaga mafia style na atĩ nginya rĩu kũrĩa mahithĩtwo gũtiũĩkaine na koiga aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio orĩo na agacoka koiga andũ aya gũtirĩ mahĩtia marekĩte atĩ maranyitirwo tu na ũndũ wa gũkorwo nĩ athiriti yake Njagi ũyũ nĩ ũkũmũririkana no ũrĩa wanyitĩirwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ acokire kũhithwo thikũ 30 ona kũrĩa ahithĩtwo thaa icio gũtiũĩkaine no nĩ acokire kũrekio ahihinyĩtwo na akahihinywo na njĩra nene mũno rĩu nĩ akĩnyitĩirwo ningĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda cira wa njũragano ya mũirĩtu wĩtagwo Starlet Wahu ũyũ no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa Milimani Wahu oragĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa South B mwĩrĩ wake wacokire gũkorwo Januari 4 mwaka mũhĩtũku ĩno nĩ nyũmba ĩtagwo Papino Apartments gũtuĩkaga nyũmba ĩno nĩ yoragĩirwo mũborithi ũretwo Anna nĩ Njoka akĩruta wĩra wake igoti-inĩ nĩ aroigĩte atĩ mũkombori wa nyũmba ĩno wĩtagwo John Matara nĩwe wakomborete nyũmba ĩno atĩ nĩ onekanire akiuma nyũmba ĩno no onekanire akiuma na tauro yaihũrĩte thakame rĩu mwena Wahu oragĩirwo kwarorwo nĩ gwakorirwo kahiũ na kahiũ gaka kũracoka gũtuĩka atĩ nĩko kahũthĩkĩte kũmũraga na kũmũthĩnja nĩ gwacokire gũkĩoneka HIV kit ĩno nĩ testing kit ya gũthũrima HIV na oho no gwacokire gũkorwo mũbira wa condom no mũbira ũyũ no wahũthĩkĩte kahiũ gaka kamũragĩte kũratuĩka kahithĩtwo rungu rwa mũto wa sofa mbica ĩrĩa ĩronanĩtwo igoti-inĩ nĩ mbica ĩrarĩ thũka mũno ya Wahu athĩnjĩtwo na agathecangwo tũhiũ tũigana ũna nĩ kũroneka ũrĩa athecetwo tũhiũ kĩero na akoneka ena nguraro mũtwe no aroneka ena nguraro gũtũ na gwacoka gũkoneka nĩ ta hunyũkĩte ũyũ nĩ mũndũ wĩirĩte thakame na kũira thakame mũno ona gwacoka gũkoimbũka atĩ akuĩte nĩ ũndũ wa kura mũno Matara ũyũ akomborete nyũmba ici nĩ nyũmba cia mũkomboro iria ciĩtagwo Airbnb akomborete nyũmba ĩno ĩrĩ ya mũkomboro wa ũtukũ ũmwe maingĩ nyũmba ici ikomboragwo nĩ andũ arĩa marenda mwĩgangaro wa wendo koguo ti mũndũ ũrakombora nyũmba ĩno atũre agomboraga ũtukũ ũmwe hihi nĩgetha makorwo makĩhũnĩrĩria wendo ũrĩa gwacokire gũthiĩ nĩguo gũtarĩ kwamenyekana wega Matara ũyũ nĩ acokire gũthiĩ thibitarĩ wa South B na atĩ onake athire akiuraga thakame moko na magũrũ na akiuga atĩ akĩhenania rĩtwa akiuga rĩtwa Frederick Opondo hĩndĩ ĩyo oigaga atĩ nĩ mũkora ya mũtharĩkĩra na akaheana ng'ano akoiga ũrĩa ahonokio nĩ andũ a nduthi no gũgĩcoka gwĩtuĩka athiĩ thibitarĩ ya Mbagathi nĩgetha akorwo akĩheo ũrigiti mũrikĩru rĩu ũyũ Matara nĩwe ũnyitĩtwo na nĩwe ũrathitangwo na maũndũ maya mothe ma njũragano ĩno ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno
ya the standard ndude tonirega ati gucoka kwa Uhuru Kenyatta siasa-ini hiyo cia bũrũri wa Kenya gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩgayanĩtie members a kĩama gĩake kĩa Jubilee. Uhuru nĩ aroneka nĩ acokete siasa-ini hiyo na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩrĩ kĩgayanĩtie members a kĩama gĩake kĩa Jubilee. Andũ amwe a kĩama gĩake kĩa Jubilee nĩ maraigua Uhuru nĩ abatie gũkorwo arĩ elder statesman, mũndũ mũtĩku ũbatie gũkorwo akĩrorera nditimũrano cia gĩsiasa arĩ kando. No angĩ nĩ maroiga Uhuru ena kĩhoto o gĩothe gĩa gũthiĩ na mbere na gũthaka siasa, nĩ kĩhoto gĩake ahetwo nĩ gĩgatiba, no anyite mũndũ mbaru no athake siasa tondũ ndagirĩtio. Arĩa maroiga Uhuru abatie gũkorwo akĩhera siasa-inĩ nĩ maroiga Uhuru no agĩkorwo arĩ ũgwati-inĩ wa gũcoka ndoro-inĩ ya gĩsiasa o rĩrĩa gũratuĩka gũtakĩrĩ gĩtĩ ararũgama, koguo agĩkorwo akĩhakwo ndoro gũtarĩ gĩtĩ gĩa gĩsiasa aretha, na makoiga abatie gũkorwo agĩkobia Moi na Kibaki arĩa mehera itĩ-inĩ nĩ macokire kwehera siasa-inĩ. Moi oima gĩtĩ-inĩ ndacokire kũingĩra siasa-inĩ rĩngĩ, athire gwake mũciĩ gũkũ nĩkuo andũ mathiaga kũmuona na kũmũgeithia na njĩra ya gĩtĩo, ona Kibaki we ndacokire siasa-inĩ. No arĩa marera Uhuru ndagacoke na thutha athiĩ na mbere maramwĩra ena kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba, na makoiga atĩ Uhuru ndangĩringithanio na Kibaki na ndangĩringithanio na Moi, atĩ makiuma itĩ-inĩ marĩ andũ akũrũ, na makoiga Uhuru ndakinyĩtie mĩaka ta ĩyo, koguo nĩ abatie gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthaka siasa. Mũndũ ũrĩa twafanya mambo Kĩnuthia aroiga Uhuru nĩ abatie gũkorwo na agĩthiĩ na mbere na siasa, na akaheana mũhiano akoiga Kenya hana Amerika, kũrĩa mũndũ ta Barack Obama thutha wa gũtungata mĩaka 8 nĩ acokete siasa-inĩ, na acokete siasa-inĩ gũkorwo agĩkĩra Joe Biden campaign ya president. Kĩnuthia nĩ aroiga Uhuru ona angĩkorwo nĩ ekũhakwo ndoro ya gĩsiasa, ũcio ti ũndũ mũnene tondũ maũndũ ma siasa nĩguo mathiaga. Siasa ihũragwo na njĩra ya andũ amwe kũmanenereria na arĩa angĩ kũhakana ndoro. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno roiga nĩ ũndũ ũtaretĩkanĩrio kũrĩ arĩa maroiga Uhuru ndabatie gũkorwo siasa-inĩ, abatie gũkorwo arĩ statesman, mũndũ ũrĩ wa gũtĩĩka gũikara kando erorera maũndũ ũrĩa megũthiĩ. Arĩa angĩ marera Uhuru ndũkagũagũe, twende sana macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ na ngĩũka no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ndatithie nĩgetha ngwĩre ũhoro wa Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao nene kũrĩa mwena wa Nakuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Mbarũkũ barabara-inĩ nene ya kuma Nyairobi kilomita 19 kuma Nakuru CBD nĩ gated community. Ũrenderio ĩka ĩmwe ciringi mirioni 6.5 quarter, ũkenderio 1.7 million na nuthu ũrenderio 3.4 million. No arĩ na Vatican Homes na bayo ya thimũ 0707156813. Thengio muno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi, ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana handa macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Me skin so clean, me glow so mean. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star, like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah, yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, nico fine, nico best. kameme keukamoigi tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Twĩna ndagĩka 10 cia gũthũrima ngathĩti ya kerĩ, ngathĩti ya Daily Nation. No ririkane ngima njega ĩmenyekaga na mũtu ũrĩa ĩrugĩtwo naguo nĩkĩo Uwezo Maize Millers mathondekete mũtu ũrĩa ũraruta ngima classic. Mũtu ũyũ wĩtagwo Yetu Plus Premium, na mũtu ũyũ nĩ mwega tondũ aya metagwo Uwezo macagũranagia mbembe magacoka magathĩa mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ makoragwo na laboratory ya kĩrĩu kũ maintain quality, nĩ magiragĩrĩria maũndũ marĩa metagwo ma aflatoxin, nĩ mahingĩtie ikĩro ciothe cia kĩmabũrũri ona ikĩro iria iheanĩtwo bũrũri-inĩ nĩ rũhonge rwa KEBS. Wenda kũrĩa ngima njega nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Yetu Plus Premium. Ũyũ nĩ mũtu ũkũruta ngima thaka, ngima ĩna mũcamo mwega, na nĩ mũtu fortified. Nĩ kuga atĩ mũtu ũyũ warĩa to kũhũna nĩ ũrekĩra mwĩrĩ waku kĩndũ kĩna ũguni. Yetu Plus Premium ĩna guarantee atĩ we nĩ ũkũrĩa kĩndũ kĩagĩrĩru na mwĩrĩ waku na kĩndũ gĩgũkũhe hinya. Nĩ njega na mũndũ wothe wa family. Namba ya thimũ ya kabli ĩno ya Uwezo Maize Millers arĩa marathĩa mũtu ũyũ wa Yetu Plus Premium, namba nĩ 0758635890. Ngathĩti ya Daily Nation.
Kametena ne atungata wa borithi muthenya wa ira ni kuratwika ati ni rari na mucemanio uria kuratwika ni urathire nginya mathaa ma utuku na maracemanitie gukorwo magicurania na gwiciria uria ungi megwikorwo magika thutha wa igoti kurugamia woyani wa borithi aria maratanyitwo gukorwo makioyo 10,000 abitha 10,000 nio marakoretwo magitanywo kuoyo no maundu baya ni mambite kuigwo muhohio na igoti. Kamiti ino rahanyukite mucemanio-ini uria thutha wa jaji Helen Wasirwa kuga woyani uyu wabe urugame kana wabe utigithio kwa ihinda riri uria rathiite igoti gukirira maundu maya mothe ma woyani na igoti riracoka gwitikaniria nake na igoti riretikania nake kwa ihinda ni haro ni mwao uria tene wari MP mbere gwatwikite ati woyani uyu ugagikorwo rikite tugikinyeria mweri wa October kogo na tayari gikire kiundu kirari gicerere na ona gicereirwo ni giguthi na mbere na gucererwo muno makiria riu tondu maundu maya mothe ni makiamba kuigwo muhoi na igoti. Kamiti ya utungata wa borithi undu na ruhonge runene rwa borithi ni ikoretwo na ngucanio nene muno na haha ngucanio rio ikoretwo ciania mabati gukorwo mari aigi na aria mabati gukorwo makirugamirira maundu megie payroll ya borithi ino ni payroll ya makiria ma ciringi bilioni 60. Ngucanio ici no kuratwika nicio ithukitie maundu mothe na ikarehe maundu maya mothe gucoka gutwika ati mathuka na makinya haha tondu ririkane aya makoragwo me thiini wa kamiti ino ya NPSC. Kamiti ino ikoragwo na abitha aria maragwo ni kiria na aria angi makoragwo ni abitha a borithi. Ino ni kamiti ikoragwo na Inspector General wa borithi na deputy ake eri na munene wa DCI onake akoragwo ari thiini wa kamiti ino ya NPSC acio makiri abitha a borithi. Mwena uyu ungi hena andu aria metagwo civilian members, hena chairman wetagwo Yuda Komora, vice chair wetagwo Colette Suda, CEO wetagwo Peter Lelei, hena members angi atatu acio the nao ni akiria acio me mwena omwe aria abitha a borithi me mwena omwe koguo ngucanio ni aria me kamiti-ini ino aria magetwo ni abitha uniformed akuma ruhonge rwa borithi na aya angi magitagwo civilian kana aria. Riu maundu macio mothe ni mambite gukorwo na igoti. Ngucanio ici no ithiete na mbere na kwihiriria. Ngathi na mbere na ngathiti ya Daily Nation. Riu mission ya Kenya Haiti ni thirite. Mission ino irathirire muthenya wa ira thutha wa utungata wa mieri 15. Riu UN ne yukitie rendekithia riria mbere rarutitwo ni bururi wa America no ria cokete rikanyitwo baru ni bururi wa Panama ria kubokwa anti gang force. Giki ni gikothi gia kurana na gang iria ikoretwo cieng'etete kuria bũrũri-inĩ wa Haiti na giki ni gikothi kuratwika kiahota gukorwo na abitha matanyihiire 5,500 aria marithungataga rungu rwa UN na kuratwika mabati gukorwo mari na utungata wa mwaka umwe hihi utungata ucio gathiukia ruhagio. Giki ni gikundi gikuheo rutha rwa uhuthiri wa hinya na uhuthiri wa matharaita magigicoka gutwika ni megutharikirwo ni gang ici cia Haiti. Na mission ino yathira ino ndoiganira athire muthenya wa ira iratongoretio ni bururi wa Kenya. Ino ni yakorwo na mathina maingi muno, mamwe ni mathina ma wagi wa mbeca, kumwe ni wagi wa matharaita maria magiriire ona ngari kuratwika mahetwo makari makoranu maya ni makari mathogothanio maria maraturaga mathukaga. Abitha atatu a Kenya ni marikitie gukwira guku bururi-ini wa Haiti. Mission ino ya Kenya gutiri undu ya cenjia. Gang ici cia Haiti tigothira ciathira. Actually gang ici ni hinya igite, gang ici ni hindi ithukite muno, gang ici ni hindi ithiete na mbere na kunyarira andu na ikamathenia ona muno makiria. Koguo mission ino ya iratongorerio ni Kenya gutiri undu eteithitie munene. Haiti ni bururi ugwithi na mbere na mathina ona thaa ici ugumane ona mathina. Haiti ni bururi muthiniku, ni bururi muthini, ni bururi mutarukangu, ni bururi umwe muthini muno gutwikaga 60% ya andu aria maikaraga Haiti ni andu me thiini wa mukuru wa thina. Mathina ma Haiti hindi mambiririe miaka ya 1990s mambiririe na mugaruro wa thirikari he president wetagwo Zan Batra Aristide ucio mambire makimagarura maita meri makigarura rita ria mbere makigwo ni mekwenda kumugarura ringi acoka makimugarura ringi mwaka wa 2010 magicoka kuguthwo ni githingithia kimwe kiari kinene muno hau ni gutwikaga andu matanyihiire 300 ni makuire. Mwaka wa 2021 makiuraga president wao hindi o gang igithuka muno guko kurathukite nginya prime minister wao akoiga he ndikwamba gucoka kuu kaba kalizaini bururi wa ugeni. Koguo acio ni andu mena mathina maingi muno. Ngithi na mbere na maria megatheti-ini ya Daily Nation muthenya wa ira mathiko-ini ma minister wa tene Ndawa Mazotieno ni kuronekanire wega ati kiama kia ODM na kiama kia UDA ciahota guthii na mbere iri na ngwataniro na ndeto riga ati aya mahota guthii na mbere na ngwataniro nginya thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na ina na president William Ruto matinathii mathiko macio no ndumiriri ciao ni irathometwo ni Oburu ni njura ni uramenya arathomete ya Odinga na akimucaria Mudavadi ni acokire guthoma ndumiriri ya president Ruto. Guko miario iri iraragio ni miario ya kugathiriria uiguano wa thirikari ya mutinani uyu witagwo wa broad based na maundu mothe makonania hihi ngwataniro ino no kugacirira agacira yahota gukura githie na mbere. Oburu ni aroigite mana korome na ngwataniro ingi cia githirikari no matire mona ngwataniro ina umithio ta ngwataniro ino ya broad based. Ni maroiga maundu maingi ni makoretwo magikwo na maendereo ni makoretwo magithie mwena uria wa gicigo gia kwao. Kungi nakuo
acio magathi na bena kuga ni mekunyitana ni mekuthania wira mung'ethaniro na kuo kuratweka no bara irathi na bena kwihiriria mung'ethaniro no mwikuyaniro rathie na mbere giki ni kiundu kingionania mung'ethaniro ndurirebanga na mung'ethaniro hena ogwati ni ukaguthu round 1 President William Ruto haha gatagati-ini ka ngucanio ciothe kuratweka uria wi hau gatagati-ini ka ngucanio cio gatagati-ini Jeremiah Kioni ni atunanitie mung'ethaniro na njira nene muno na atongoria mung'ethaniro ru kuratweka ni maramwikuira ona ni mareciria Kioni ni murekio kana ni mutumwo wa kumagayania mĩcemanio ya mung'ethaniro hindi iria mung'ethaniro wi hamwe mĩcemanio niyo kiambiriria Kioni niwe wathiaga handu-ini ha kiama kia Jubilee no thiku ici ndathiaga uria thiaga ni chairman witagwo Torome Saitoti Kioni ona nderega kuoneka mĩcemanio ya mung'ethaniro wi hamwe ni gutwekaga ati atongoria mung'ethaniro Kalonzo mena Gachagua matiakenagio ni Kioni ati Kioni hindi ciothe athia na agenda iyuire wenji na ukuri na ati mung'ethaniro ona utebangite mathie mĩcemanio ati Kioni ni ameraga undu ni umwe mumenya mundu ni matiangi riu Kioni agagicoka agatwara ngucanio ici gikiro kingi tondu ni acikitie kwaria miario thiite na mbere na koyania mung'ethaniro akiuga Gachagua ati ni project ya President William Ruto ati ni athiriti na makoretwo me mivango ni kuhenia marahenia Kenya no nake Marara ni aroiga ati Jubilee rende kugayania kura cia Mount Kenya nigetha President William Ruto agacoka guteithika ona gakinya handu akorota Jubilee akoiga Jubilee ni huiru baro ndune no Kioni muthenya wa ira ni aroigite mung'ethaniro no kinyitane no na makinyitanaga mamenya mundu ni matiangi no thina ni ati riu miario no ya Kioni ni koretwo ikioyo tari miario ya mutongoria wa kiama Uhuru Kenyatta hindi ira gwakinya hau mung'ethaniro handu ha kunyitana no bara irehirira mung'ethaniro no gwatukana uratukana maundu maya mothe ni marataririo ni ngathiti no hindi-ini riu David Maraga uria wari CJ ni akahuranira gituro kia president mwaka wa 2027 kuratwika riu ni kumenyekanite ati Maraga akahuranira president na tigiti wa kiama kiretwo United Green katukinyia hau akahuranira president na kiama kiretwo United Green Movement ni etikirite mwito wa kiama giki gukorwa kirugama nakio maundu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru Vatican Homes managwitira project ya okore mwana wa Naikuru na project